Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa watho ũrendekithio wa ũrĩmi wa makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a na tuna PMG Kamau Njũgũna wa Ruthu nĩ wa kuma kũrĩa Kandara. Andũ mamwĩte independent thinker nĩ gũtanyĩte makorwo marĩ erĩ na MCA Gacũĩ wa kũrĩa Gatanga no ndanahota gũka na itũmi icio ndikũheana mĩtambo-inĩ. Nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Thuo wa Gacino kuma kũrĩa Naikuru aranjĩra Kamau geithia mũthuri ũcio mũno nĩ aragia na karugama na kihoto hindi ndirari Dubai makorobia ni ndonire makiuma ciringi 700 pa kilo. Andũ acio nĩ matige gũthaka na makorobia, ĩyo nĩyo ngorodi ya andũ a Murang'a. Kilo ya makorobia Dubai ciringi 700. Wambui wa Gĩthũrai aroiga atĩrĩrĩ, Kamau niĩ ndĩra support bill ĩyo ya Murang'a tondũ ũngĩũka ndũnyũ ya Gĩthũrai, ũngĩũka Gĩthũrai market uone vile kuna kwanga na waste ya avocado because inaletwa kama is not yet ready, yani marehagwo matari makinyanirwe. Kamau na sai wakulima wananunuliwa cheap. My mom akonazo wananunua shilingi 1 na shilingi 2. Watho ni wikirwo murimi ni aguteithika. Uyu ni Wambui wa Gĩthũrai PMG. Ungithie thoko ya Gĩthũrai kure avocado kuu tondu matuiro matari makinyaniru karakara ni tondu wa riri ni kwendia ndagia kuu thoko ti murimi wa makorobia. Oh, Wambui. Yes. Wanyita. Number 2, gwire. Ndirakwira discipline. Riu area ona rucini thaa ici no ndoria. Ka ni kuratuo nderwo aca. Andu metarire meke atia. Ribatie ndacoka nderwo gutuo. Ndacoka nderwo atiriri. Itunda ria haci ri ni rikuheanwo green light wiki ino rituo. Nick aya authority iretwo AFFA afa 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 ri niwe regulate igoke koiga atiriri inana itunda riri riu ni rindi na ikaheana time frame iyo iheanitwo ni authority iyo ri time frame iyo yenyewe iria iheanitwo ni authority time frame iyo irathira wiki ino no mau mothe ndiri na thina namo ndirakwira uria riu ingienda Mwangi wa Iria eke as a county government ni ko regulate not to form cooperative. No anyita ni form cooperative no akorwo ni willing membership is ndirakwira ni contradict Kenya section 94 and 95 ya Cooperative Act. We no weragwa atiriri ni contradict policy ya thirikari ya 2017. PMG we ni uratwira atiriri ati cooperative ni ciatongiria Gikuyu ni ciatongiria Gikuyu indo na cooperatives igicoka andu makiuhiga makiia cooperative makinina. Ni turaformire cooperative ya iria Murang'a akiro kurera aguru ndirakwira atiriri riu hura thimu Murang'a uria iria maredia atia na merigite kurihwo ri aya kwena uira ati ona mbeca imwe cia county government ni irarutwo kuriha ki iria. Maundu maya matigagwo hitho-ini niki cooperatives themselves management in fact the cooperative nikio raigwa ngiwa ni kuingihia bureaucracy wanyita na ikwambiria kurehe expenses ingi itarari ki itarari ho na cigutoro harega icokere uri o process iyo iyo githe ndirakuria atiriri uroka kuhenia atia ni ukunjigira ciringi 30 wikage atia nacio tondu tinyo mukwitukia mawatho mauria mbeca icio irikaga na uria cingicoka coke kuri muri members a cooperative that is what I'm telling you. Do you need thomete biro yothe na ngeka assessment in fact ndira move to court no go thigotini umuthi in fact ndirathi ku discuss na mawakili makwa which is the best way, the court or senate, which is the quickest way ya kuhura uhoro uyu tondu wa riri. Number 1 ti voluntary, number 2 ni criminal. Uranjira atia ndatinia mukorobia ni ukunjoha ingitua kugaira ciana ciakwa migunda na he mikorobia. It is not the work of the county government to protect. The county government they are protected species no cio ni wira wa Kiraiko Tobiko
nĩngwenda kuona gazeti notice ĩrĩa ĩrandikĩrĩire mũkorobia as a protected species. Ndũngiuga gũtwĩra atĩ ndũrĩtemaga nĩrĩ wagĩire hinya wa kuga mũtĩ ũrĩa ũngĩtemwo no tangĩtemwo. Wanyita woka kũnjĩra atĩa ndĩrĩendagia handũ hamwe atĩ andũ othe a Mũrang'a na Kandara kũrĩa gwitũ njiarĩirwo atĩ megũtwarwo ta mbarathi kana ta ng'ombe irathiĩ mũnanda kana gĩthĩnjĩro mũhũrĩre irio hau. To make the matter worse, evil company like Kakusi, murderers like Kakusi. Haguatirĩ na ũira. Hatirĩ na ũira no andũ a kũu rĩ nĩ moigaga manoragwo. Nĩ gwenda kũrũnga hau mwĩroreri nĩ gwenda kũrũnga. Ona niĩ nĩ ndaiga atĩrĩ nĩ harĩ ruma. Haya nĩ mũhuhu ti ndeto njĩkĩrĩre ũira tondũ acio rĩ ona mangĩkorwo maratũhe gold ĩ nĩ mambe matũrĩhe mũgũnda na matũrĩhe andũ arĩa marĩ kahathara. Niĩ ndiroya atĩ makorobia nĩ mĩthemba ĩrĩ atĩ gwĩ ikorobia rĩtagwo haci na fuete. Fuete rĩ niĩ ndiũĩ ũguo. Fuete rĩ nĩyo ĩrĩa ũngĩta ya kawaida rĩa tene nĩrĩo fuete atĩ rĩgũra ciringi 2 haya haci rĩ nĩ ĩrĩa we mwenyewe araheire andũ mĩtĩ na kagũra rĩu nĩ ciringi 3. Yes. It is the best with the best quality across the globe. Governor araheana mĩtĩ aheanĩte mĩtĩ 1 million. Githĩ ti wega ũguo? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũreciria ndĩroiga nĩ ũru? Andũ mahe no ũngĩhe njaũ rĩ nyambĩrĩrie gũkama rĩ ndũngĩnjĩra ndirĩ nyuaga iria nĩ ũngĩanjĩrire ũguo tahete atĩ wakama cuba 4 rĩ niĩ ndĩguaga ithatũ ngakũigĩra ũkanyue mwe. You should have neno ndakũnengere rĩ ndũgate makinya ũgakua atĩ ndũngĩhe ng'ombe njoke ngĩkama wĩ hau nengera gakwa nĩ gũkũria wakĩheaga yake ndũngĩakĩnjire no rĩ mĩathaga na hĩndĩ ĩyo tu ũratuĩra Mũrang'a kũrĩ ũhoro. PMG he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ona kĩrĩa ici kahũa kaninirwo nĩ cooperative icio nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mũru no cooperative ĩngĩrũgamĩrĩrwo wega tondũ nĩ kũrĩ cooperative cihandĩte wega andũ no mone kĩndũ handũ hangĩendie harĩ ni tarenda nĩ rĩrĩ haha hangĩendie gatunda ndĩika ngũrũka kũndokagĩra akorwo he mũnyaka andũ a Mũrang'a na Kandara na Ng'araria mangĩkorwo naguo rĩ it is an effective cooperative. Wanyita which also must be legal. Nĩ kuga atĩa? No mũhaka for example ndĩna gũtunya freedom. Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa matwaraga kahũa private rĩ handũ ha cooperatives nĩ maratonga? Wanyita nĩ ũramenya rĩu tũraria nawe ũguo makandamia mau gũkũ magũragwo anga 180 wathiĩ Rwanda maragũrwo ciringi 400. Nĩkĩ gĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa gũkũ Thika Mills Coffee Mills billionaires arĩa mataratwara cooperative nĩo maratonga? It means kĩndũ gĩtagwo privatization, willing buyer willing seller, freedom of choice is not being practiced in Mũrang'a. Nĩ ũramenya mbiri ĩyo ĩragũtunya rights ciaku wĩ mũndũ na mũgũnda waku na matunda maku. That's why under Section 4 of the Cooperative Act is voluntary. Mũkĩrire mĩtĩ ĩyo nĩkĩ mwaheo rĩu rĩ ya matunda kĩũria kĩu rĩ nĩ twamũkĩrire na bao tũtiamenyaga ũrĩa tũgacoka twĩrwo tondũ rĩrĩ nĩ ta kwĩrwo atĩrĩ no menya maya makũra rĩ nĩ niĩ ndiugaga ũrĩa ũkĩrĩa na ũtekũrĩa. Wanyita mũtĩ ũyũ ndũgatema wanyita ndũkahanda kĩndũ gĩkĩ gũkũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkendia tiga kũrĩa ngũkwĩra ndũrĩ mũndũ ũkenderia tiga ũrĩa nguga. What is hidden in that bill? What is the devil in the detail? Shaitani ũrĩa ũhithĩtwo kũu biro-inĩ ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ? It is not the merit. It is the demerit. It is the devil in the details. Tondũ rĩu rĩ niĩ itarakĩenda kũigĩrwo mbeca
Yeah. Do you mean ndurona atiriri ingitwara matunda ma ngirigana ri ya kuigana gukomba reke ngakombe ndako ndi na thina ti unjigire mbeca. Haya atire PMG na ndero goithia ni mundu etagwo CMG ajira ngogeithia muno ndageithika hena murimi haha hena broker ucio ngaretwo exporter we wiki hari aya aiko nie ndi murimi. Okay. Sidia kwera my parents, my late father and mother were the first. In fact, one of the major suppliers, chairman wa ma suppliers ile, atuaga matunda gwitu akahisha mutewe mwenyewe. He grew to be what he is. Kamau. Atuire matunda kwa baba. Nituragia na woguo ri, aciaria kwa matireho. No ni mo marario ni by brothers and sisters. Mararira muti ucio wahandirwo ni baba wanyu riu county renda kuira muti ucio tondu ni tariu tungitue tondu no muhaka tukigea ni mugunda ri tutingitema muti uyiko hau mundu mwe ni ho guthie gwaka ati ni kuoho njera. Do you know how crazy that idea is? Ndwagiriwo ni kwira andu uguo nduka promise kuoha andu matema nduka promise andu kumagira mbeca tondu ni mabigiriria kuku doubt na ndirenda guthaka muno muthe gati ni makemariria kuku ndukae oko ni ukwenda gwikuirwo ri na andu mecirie hari undu ungi wi thutha waku ri. Number 1 ni kuga ni ndiugaga no gutua tiana kia kiriko-ini ka kuria gwitu ngararia. Number 2 ni kuga uria endagiria broker ni wo guthurirwo ti broker cikweherwo. Ti kweherio me kweherio. No. Ni kwirwo ni ati riu ati county government ikandika mundu wa gutua na broker. Wacokerwo atiriri riritwaragwo kuna. Koguo ni determineirwo market. Mundu angithie kuhuthirio wira wita murimi. No, magithie macire atiriri. Number 1 mbeca ici ndaigira andu a 30 ri negerata cia mwaka mugima ngahure biashara. Wanyita. O imagine kundu kumaga 3 billion 1 quarter igitwo handu. So uroiga billion igiri ikowe kaigwo ki handu ni atia muiranite na mundu ucio uragura mbeca icio ciaigwo ri gakatia security yaku ni watho ati gutura ndiagira muti uyu no gutura wendagia guku tui atia kana hena contract between Kakuzi na mundu ugo horo PMG mathaa ni mathira nigetha ucoke kuria kandara ndona andu ngi ni makunyita baru horo-ini ucio wigie makorobia ni ngwendaga muno mukorwo murieri no mundu ugitwo Gacuhi wa kuria Gatanga ndanahota guka ni undu wa itumite kwanirira. Marua maya nyandikite ni nyandikire arimi othe ya Kandara na Murang'a ni nyandikire makanitha mothe ngamera watho uria unitwo ni ndikuthie ki siasa na ndikuraga matucokanirie na mundu ndiroiga bill ni njuru ni undu wa 1 2 3. Number 2 ndiroiga atiriri ni nguthie Senate kana thie igoti-ini na haria hinya. Number 4 ni ndiroiga atiriri gutire kindu gitagwo executive order. Utire thiini wa watho no governor has an executive order. Leure kuratuika ati bill ni kweherio no gukuhuthirwo executive order. I dare somebody to try. Agarie kuga kwina executive order. Magavana matire ti president wa bururi ona president wa bururi ndangiruta executive order ira hurana na watho uria established. Niguo PMG wanyita haya andu akandara cira witu wa kuria wa Delmonte uria ndathitangite county government ya Murang'a na Kiambu uria ndathitangite attorney general na ngathitanga National Land Commission na ngathitanga Delmonte ugatuo 23rd ni ura postponerwo. 2 wiki ino ni thitangite thirikari parliamentary committee on implementation tondu ria gwacirirwo matire ma implement. Koguo ona thaa ici ndathie kugira marwa kuria parliament ni marahurire thimu nigetha nayo thirikari itwo mbere ya parliament yurio twamuhete thiku 90 ni atia mwikite. Undu ucio ungi ni atiriri thiotue makorobia mau tuone ukinyitwo ni mundu
mundu ni athia tue twoni akinyitwo niki na eno biro ri ndigukwirite ni urona watho kiria eno petition yekirwo ni andu a Kiambu Thika andu a Kiambu maraukira na Murang'a mahuraga biro teno no anyita yari petition number 52 of 2015 petition number 7 of 2016 petition number 308 of 2015 na mahuraga biro biro ino ni yahitukire gukirwa atiriri bill ya county government no muhaka number 1 draw after participation number 2 igituika yathie kuria county assembly ndingithie thiini wa Kenya Gazette before 4 months yathie thiini wa Kenya Gazette no muhaka ikare 14 days etuike watho koguo mutikae gutishwo ni any county government ati no mutwarwo anywhere na biro ni njoru uria hiana number 2 ndira atuika gazetted number 4 yatuika gazetted no muhaka ikare 14 days and then biro ino no muhaka ikarirwo thi ni panel of judges ndikae gukorwo ni contradict ki mawatho yes koguo gutiri kundu county government irathi angikorwo watho wikuo uria ukurumirira rehe guoko thengio muno na gutire governor wina hinya wa executive gorie riu no ko ndaramenya executive ni kuga atia executive order ndiri mundu ungi thiini wa bururi uyu tiga Uhuru Muigai wa Kenya thengio muno etagwo PMG Kamau Njuguna wa Ruthu independent thinker na wakuma Kandara Murang'a tukwaragiriria wendekithia wa watho wa urimi wa makorobia utui na wendia kuma kuria Murang'a gutanyite makoro mariri no mugeni ucio ungi ugwitwo Nation Gacuhi wa kuria Gatanga ndanoka na ndikuheana itumi ciake cia kwaga guka Njoroge wa Githĩnji kana mugeni waku mututeithie kuramata micii niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe thengio muno ngatho cia mwanya ni tondu wa ndumiriri njega cianyu iria mukoretwo mukindumira hindi yo itaraiguaga wega kindu thuire no mehemehe